Igongona rĩa 32 rĩa kũhumba arutwo thũmbĩ rĩa thukuru wa gĩthomo kĩa mwanya wa Kise igũrũ rĩa ũgemu wa matonyo ma igongona nĩ kuonekete ũndũ wa mwanya wa rũhonge rwa mbirarũ bũrũri-inĩ kũnyita itemi. Gatagatĩ ka arutwo arĩa matugĩtwo thutha wa kũrĩkia mathomo nĩ maabitha 6 a mbirarũ arĩa magĩte na wathe wĩra-inĩ mũbango-inĩ ũrĩa rũhonge rũrũ rũiyũkĩtie wa gũteithĩrĩria maabitha taya kũhota gũtwarithia mĩtũrĩre yao. 6 soldiers have been rehabilitated. They have been trained and now they are capable of being deployed elsewhere where they will fit effectively. As the Kenya Defence Forces, we take very seriously the welfare of all our personnel to ensure that even those who are injured or get some form of disability, there is that aspect of inclusivity. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩheanĩtwo ithenya-inĩ rĩa mũnene wa mbirarũ General Charles Kaharĩri yugĩte atĩ gĩkĩ kĩambĩrĩria harĩ gũtigĩrĩra rũhonge rwa mbirarũ rũtirathutũkania maabitha arĩa magĩra wathe wĩra-inĩ. There was a time when our forces had to discharge soldiers who became injured or disabled in the line of duty. That era is long over. Hamwe na tabarĩra ĩno rũhonge rwa mbirarũ nĩ rwĩranĩire gũthiĩ na mbere kũrutithania wĩra na Kise gũthingatithia wagĩrĩru wa andũ arĩa marĩ na mawathe bũrũri-inĩ. Kenya Institute of Special Education has conducted crucial assessments and sensitization programs within our barracks. Furthermore, they have provided invaluable support to our educational institutions, helping us significantly improve how we handle special needs education. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa Kise Dr. Norman Kiogora akĩgathĩrĩria mwerekera ũyũ rũhonge rwa KDF woete augĩte arutwo aya marĩkĩtie mathomo maya nĩ mekũnyita itemi rĩa mwanya gũthĩngĩcĩra mabataro marĩa marĩ na mawathe. Every learner can learn. Not the same day, may not be the same month, but they will learn at the end of the day. And the teaching becomes very critical, making it possible. And that's why those who are not professional special needs, they will call them slow learners. No, to us, we call them learners with learning difficulties because the expert will make them learn at their own pace. Arutwo 1,835 nĩo mahumbĩtwo thũmbĩ, 942 ao makĩheo diploma cia gĩthomo kĩa mwanya, gũkũ nao 823 makĩheo certificate cia mathomo megiĩ mawathe matiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.